Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Anthony wa Padua. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Athamaki wa mbere 21 kamũhari kemwe nginya ga 16. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Na rĩrĩ, kũu Jezireeli hakuhĩ na nyũmba ya mũthamaki Ahabu nĩ harĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ wa mũndũ wetagwo Nabothu. Mũthenya ũmwe Ahabu agĩkĩra Nabothu atĩrĩ, njĩtĩkĩria mũgũnda ũyũ waku wa mĩthabibũ ndĩũtue wa kũhanda mboga, nĩ ũndũ wĩ hakuhĩ mũno na mũciĩ wakwa. Nĩngũcoka ngũhe mũgũnda ũngĩ mwena wa kũhanda mĩthabibũ, ona kana ũngĩenda nĩngũũgũra na thogora mwega. Nake Nabothu agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, mũgũnda ũyũ wa mĩthabibũ nĩ igai ndagaĩirwo nĩ maithe makwa, nĩ ũndũ ũcio mwathani arongirĩrĩria gwĩka ũguo. Nake Ahabu akĩinũka gwake mũciĩ arakarĩte mũno, ona arĩ mũritũhĩre ngoro nĩ ũndũ wa macokio macio acokeirio nĩ Nabothu. Nake agĩkoma ũrĩrĩ wake arorete rũthingo-inĩ na akĩrega kũrĩa irio. Nake Jezebeli mũtumia wake agĩthiĩ harĩ we akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩkũritũhĩire ũguo nginya ũkaga kũrĩa irio? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũndũ wa macokio marĩa Nabothu anjokeirie. Tondũ rĩrĩ, ngwendaga kũgũra mũgũnda ũrĩa wake wa mĩthabibũ, ona kana ndĩmũkũranĩrie na ũngĩ angĩenda, no nake arega naguo. Nake Jezebeli mũtumia wake akĩmũcokeria atĩrĩ, githĩ tiwe wathanaga gũkũ Isiraeli? Gĩũkĩre ũrĩe irio na wĩkenie. Mũgũnda wa Nabothu ũcio Mũjiziraeli nĩ niĩ ngũkũhe. Tondũ ũcio Jezebeli akĩandĩka marũa, akĩmekĩra thaĩri ya Ahabu na akĩmekĩra mũhũri wa Ahabu. Akĩmatũmĩra njama ciothe, ona atongoria a bũrũri ũcio arĩa marĩ igweta, arĩa matũranagia na Ahabu. Marũa macio mandĩkĩtwo ũũ: anĩrĩrai atĩ andũ macokanĩrĩre hamwe mehinge kũrĩa irio, na mũhe Nabothu handũ ha gĩtĩĩo. Ningĩ mũcoke mũige andũ erĩ aganu nĩguo mang'ethanĩre nake, mamũthitange atĩ Nabothu nĩ arumĩte Ngai ona akaruma mũthamaki. Mũcoke mũmumagarie nja ya itũũra, mũmũhũre na mahiga nyuguto akue. Nacio njama icio na athuri arĩa marĩ igweta o kũu Jezireeli magĩka o ta ũrĩa Jezebeli athanĩte. Magĩkĩanĩrĩra mũthenya wa kwĩhinga kũrĩa irio, magĩgĩta andũ othe moke hamwe na makĩhe Nabothu handũ ha gĩtĩĩo. Na rĩrĩ, andũ arĩa erĩ aganu magĩthitanga Nabothu, andũ othe makĩiguaga, makiuga atĩ nĩ arumĩte Ngai ona akaruma mũthamaki. Hĩndĩ oro ĩyo akiumagario nja ya itũũra akĩhũrwo na mahiga nyuguto agĩkua. Nake Jezebeli agĩtũmanĩrwo akĩĩrwo atĩrĩ, Nabothu nĩ ahũrĩtwo na mahiga na nĩ akuĩte. Na rĩrĩ, Jezebeli arĩkia kũmenyithia atĩ Nabothu nĩ akuĩte, akĩĩra Ahabu atĩrĩ, ũkĩra wĩyoere mũgũnda wa Nabothu wa mĩthabibũ ũrĩa araregire gũkwenderia, tondũ ndarĩ muoyo nĩ akuĩte. Nake Ahabu arĩkia kũigua atĩ Nabothu ndarĩ ho nĩ akuĩte, agĩũkĩra o rĩmwe agĩthiĩ kwĩyoera mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ wa Nabothu ũrĩa Mũjezireeli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 5, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani, igua mũcayo wakwa. Mwathani, igua mũcayo wakwa. Mwathani, tega matũ wĩigue ciugo ciakwa na wĩigue ngĩcaya. Thikĩrĩria we Ngai wakwa na mũthamaki wakwa ũndeithie. Icokia, Mwathani, igua mũcayo wakwa.
Kiroko tene nĩrĩo ngũhoyaga na ngeterera macokio maku. Weri ndũrĩ Ngai wa gũkenerera ũmaramari, ndũnyitaga ũgeni mũndũ mũũru, ndũngĩtĩkĩria andũ arĩa etĩi marũgame mbere yaku. Icokia, Mwathani, igua mũcayo wakwa. Nĩ ũthũire andũ othe arĩa imaramari, arĩa othe maragia maheni-rĩ, nĩ ũmaninaga, na arĩa mahũthagĩra hinya na mahenanagia nĩ ũmanyaraire. Icokia, Mwathani, igua mũcayo wakwa. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Kiugo gĩaku nĩ tawa wa kũmũrĩkĩra, nĩ ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra njĩra. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 5:38 nginya 42. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, ona nĩ mũiguĩte nĩ kwĩrĩtwo atĩ ritho riume ritho na igego riume igego. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, mũtikanerĩhĩrie ona mwahĩtĩrio. Mũndũ akũgũtha rũthĩa rwa ũrĩo, reke akũgũthe ona rũu rũngĩ. Na mũndũ angĩgũthitanga agũtunyithie igoti, ona kanjũ yaku reke akuue. Na mũndũ angĩgwatha mũthiĩ nake mairũ ĩmwe, thiĩ nake mairũ 2. Ningĩ mũndũ angĩkũhoya kĩndũ mũhe, na angĩgũkomba kĩndũ mũkombithie. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩ ũndũ mũritũ mũno kwaga kũigua ũũru ona gũturwo rĩrĩa andũ arĩa angĩ matwĩka ũũru. Naboth na mũciĩ wake matingĩagire kũigua ũũru nĩ ciĩko cia ũhahami wa mũthamaki Ahab. Naboth nĩoragirwo nake mũtumia wake agĩtuĩka wa ndigwa. No Yesu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aratũruta ũhoro wa kwaga kwĩrĩhĩria. Yesu nĩ aratĩtĩrithia atĩ kwĩrĩhĩria ti kwega ona hanini, nĩ ũndũ gũtirehaga thayũ. Makĩria nĩ atĩ kũrehaga rũmena ona gũcũngĩrĩra kũragana. Ningĩ gũtirehaga ũiguano. Ngai nĩ atwathĩte tũtige kwĩrĩhĩria, no tũmũtigĩre we wiki, na nĩ egũtũrĩhĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Kiugo gĩtwĩraga atĩ ũhoro wa kũrĩhanĩria na wa gũtuanĩra nĩ wa Mwathani. Nĩtũkĩhoe hinya wa kũũmĩrĩria, na nĩguo tũkorwo tũtongoretio nĩ wendo wa Ngai, kuohanĩra na gũkiranĩrĩria, na tũtũre twĩhokete Ngai nĩguo atũtongorie ũtũũro-inĩ witũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.